kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 6 kamũhari ga 12 nginya ga 18. Mũtikarekage mehia mathamakage mĩĩrĩ-inĩ yanyu ĩyo ĩkuaga, matũmage mwathĩkagĩre merirĩria mayo. Ona ningĩ mũtikarekage ciĩga cianyu ihũthagĩrwo ta indo cia gũtungatĩra mehia. Handũ ha gwĩkaga ũguo-rĩ, mweheanagei harĩ Ngai ta andũ mariũkĩtio kuma gĩkuũ-inĩ, na mũmũrutĩre ciĩga cianyu ituĩke cia kũmũtungatagĩra maũndũ-inĩ ma ũthingu. Inyuĩ-rĩ, mũtiagĩrĩirwo nĩ gwathagwo nĩ mehia, nĩ tondũ rĩu mũtirĩ rungu rwa watho, mũrĩ rungu rwa wega wa Ngai. Tũkiuge atĩa? Tũtũũre twĩhagia tondũ tũtirĩ rungu rwa watho, tũrĩ rungu rwa wega wa Ngai. Kũroaga gũtuĩka guo. Kaĩ mũtoĩ atĩ mũngĩheana kũrĩ mũndũ o wothe mũtuĩke ngombo ciake, mũmwathĩkagĩre mũrĩ ngombo ciake, ngombo cia mehia marĩa marehaga gĩkuũ, kana ngombo cia wathĩki ũrĩa ũrehaga ũthingu. No rĩrĩ, Ngai arogathwo. Nĩ ũndũ inyuĩ arĩa mwarĩ ngombo cia mehia, rĩu nĩ mwathĩkĩire na ngoro yothe ũhoro wa ma ũrĩa mwarutirwo. Inyuĩ-rĩ, nĩ muohorirwo kuma mehia-inĩ mũgĩtuĩka ngombo cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 124 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Tiga arĩ Mwathani ũrarĩ mwena witũ rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire, nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanĩire ta mwaki. Icokia, ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ kũhumbwo tũngĩrahumbĩrirwo nĩ maria, mĩoyo itũ ĩngĩragararirwo nĩ mũiyũro. Mwathani we arokĩgathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtambũrwo nĩ magego mao. Icokia, ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ĩhonokete mĩtego-inĩ ya arĩa maitegaga. Ũteithio witũ kumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Icokia, ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:39 nginya 48. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, menyai na ma atĩ korwo mwene nyũmba nĩ akoragwo oĩ rĩrĩa mũici aroka, ndangĩmũreka abunje nyũmba yake. Ona inyuĩ koragwo imwĩharĩirie, nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Nake Petero agĩkĩũria Yesu atĩrĩ, Mwathani, ngerekano ĩyo nĩ ithuiki wera, kana wera andũ othe? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mwathi wayo eraga ĩrore ndungata iria ingĩ na ĩcihe irio ciacio mathaa marĩa magĩrĩire. Kũrathimwo nĩ ndungata ĩyo ĩngĩkorererwo nĩ mwathi wayo ĩgĩka ũguo.
ngũmwĩra na mati mwathi wayo ehokagira ndungata ĩyo indo ciake ciothe. No rĩrĩ, ndungata ĩyo ĩngĩĩra atĩrĩ, mwathi wakwa nĩacereirwo nĩ gũcoka, yambĩrĩrie kũhũra ndungata iria ingĩ irĩ kũu cia arũme na cia andũ-a-nja, ĩkĩrĩaga na ĩkĩnyuaga ndibei kinya ĩkarĩĩo, mwathi wayo agacoka mũthenya ũrĩa ndungata ĩyo ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ, amĩherithie, acoke amĩingate ĩgaikarage hamwe na arĩa matarĩ ehokeku. Ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathani wayo ekwenda ĩke na ndĩrũmbũyagia gwĩka guo nĩĩkahũrwo mũno. No ndungata ĩrĩa ĩtakoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathi wayo ekwenda na ĩgeka ũndũ wa gũtũma ĩhũrwo, ndĩkahũrwo mũno. Mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo indo nyingĩ nĩagetio indo nyingĩ, nake ũrĩa wĩhokeirwo nyingĩ makĩria agetio o nyingĩ makĩria. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Iheo na taranda iria twĩnacio tũhetwo nĩ Ngai, na ti ũndũ wa wagĩrĩru witũ, no Ngai atũhete na kwenda gwake hatarĩ thogora. Ngerekano ĩno Yesu atũhe ũmũthĩ ĩratũririkania atĩ o ithaa o rĩothe Ngai no agwĩte na akwĩre wonanie wĩhokeku waku kũrĩ Ngai na kũrĩ maũndũ marĩa agwathĩte wĩke. Menyerera ndũgakorerwo ũkĩananga kana ũgĩitanga kĩrĩa wĩhokeirwo. Nĩ kaba gũkorwo wĩ ngombo ya ũthingu gũkĩra gũkorwo wĩ ngombo ya mehia. Ũthingu na wĩhokeku nĩ cia njĩra ya muoyo, mehia na ũthayo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ cia njĩra ya gĩkuũ. We ũgereire njĩra ĩrĩkũ? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu